witagwo Ndagwa Damaris wa Boyagu. Kuma mwena uriku? Naikuru. Kuma Naikuru ni mwena uriku? Naikuru kore kwitagwo Game. Game. All right. Niki kiuru? Ni my brother orire. Orire 2006. 2006 mwezi wa 10. All right. 2006 mwezi wa 10. Ali mundu mugima? Nyarikitie form 4. Akoretwo kagoko Nairobi Dadora. Naikaraga na baba. Okay. Mwanake uyu kuretagwo atia? Atha Gicane Nguru. Atha Gicane Nguru. Gicane Nguru. Nguru ni baba wanyu? Wena ni witagwo? Damaris wa Boiguru. Wa Boiguru. Okay. 2006. Rĩu baba wanyu akiuga wathire baba wanyu eho by the way? Nĩara pasire 2020. Na agitiga atha no muthina mbere na gwetha mwana wanyu. All right. Nikio wi guku. Rĩu ri mũrugwitwo atha Gicane 2006. Gũtuĩkaga nĩkĩ gwathire na mbere? Athiaga kothi gũkũ taũni ya Nairobi. Na rĩu o ũrĩa amenyerete kuma nĩguo oimire mũthenya ũmwe na ndacoke. Okaga kĩbarũa wa gũkũ Nairobi? Nĩ kothi ekaga. I mean, kothi ekagĩra gũkũ Nairobi? Thukuru ũrĩkũ? Athiaga handũ ha mũndũ. Gũthiĩ kũrutwo wĩra? No ndacokire kũinũka? Na akiũra nginya ũmũthĩ ũyũ? Mũrugwitwo atha Gicane Nguru, we mũikaraga na baba wanyu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩ werutaga kothi ya wĩra ũyũ wa moko na hwainĩ ũmwe ndwainũkire. Rĩu rĩ wĩkũ? Baba wanyu nĩ arahurũkire o agwetereire mũciari aku baba mamu wanyu? Nĩwahurũkĩte nĩarĩ na mbere ya baba. Rĩu rĩ ciana cianyu nĩ iragwetha wĩyumĩrie ona ũkĩmenya mũciĩ ũrĩa gũgĩtũire. Mũrugwĩtwo atha Gicane Nguru, niwe tũraria ũhoro waku wĩkũ? Atha Gicane wa Nguru niwe tũretha. Your sister haha. Sister ya atha? Taranĩria nake. Aria Gicane ũmwĩre we wĩ gũkũ, ũmwĩre we nĩwe wa mbũi wao. We mwĩna Gicane nĩ mũkũrũ? Mwĩre wĩ gũkũ. Atha Gicane, my brother fourth born. Nini Damaris wa Mbui, sister kũrĩa mũkũrũ. Tũrĩte na kĩgirĩko kĩingĩ kuma rĩrĩa worire, na nĩ tũrahoya angĩkorwo nĩ ũratũigua twĩ gũkũ gwa Kameme tũgĩgwetha, twĩtĩkĩre tũkwĩyumĩria, nĩ tũkwagĩte mũno na gwitũ gũtirĩ na thayũ ũtarĩ kuo. Tũragũthaitha tu ũngĩkorwo kũrĩa ũrĩ, ona ũngĩkorwo nĩ warakarire, ũke tũtwaranĩrie, gũtirĩ ũndũ ũtarekanagĩrwo. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ, na no twende tu ũke, nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga mũno. Na ta mwĩre rĩu aciari nĩ makuire, kamwĩre. Gicane witũ nĩ ngũkũmenyithia atĩ na baba nĩ marahurũkire, na mahurũkire marĩ ona kĩeha gĩa gũkwaga. Ũguo no twende tu ũke, ona matarĩ ho, kĩrĩa kĩnini matigire nĩ gitũ ithuothe. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũratũigua wĩyumĩrie tu ũke gũkũ gwa Kameme na nĩ tũkuonithanio nawe. Nĩ mũrĩ brother ĩngĩ? Okay. Aya. Atha Gicane Nguru, warutaga wĩra kothi ya moko gũkũ Nairobi, ĩrutaga kĩ? Ĩrutaga typesetting na printing. Typesetting na printing. Rĩu we nĩ watigire aciari na kĩeha, wĩyumĩrie please, gũtirĩ ũndũ ũtarekanagĩrwo, coka mũciĩ. Your sister wa Boiguru e gũkũ. Angĩkorwo nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno mũrugwĩtwo atha, ũgatwaranĩrie nawe, na angĩkorwo he mũndũ ũĩ atha Gicane Nguru, njagĩrie nĩguo tũmenye nĩ atĩa. God bless you. All right, my sister, rĩu kĩrĩa gwĩka rĩu no kuma ũkuma, rĩu ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora ũrĩa tũgwĩka, ũrĩa tũbangĩte na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. All right.
Koko ni wa Kameme FM Studios na leo nitwanyitanira na our sister station Kameme TV na ino ni tafarira ya Janjo. Huyu ni daktari wa Janjo, Dr. Manyari, na no tuthiite wega na tugacokaria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake na utugi wake. Nginya haha tukinyite ni hinya wa Ngai na utugi wa Ngai. Ihuhukanio ciana korwo ci nyingi no Ngai hinya tumite tukorwo twi haha muthenya wa umuthi na tugakigoca ritwa riake. Njugaga wira uyu turutaga ti hinya witu ni hinya wa Ngai. Nginya haha nginyite uyu ni hinya wa Ngai. Koguo ritwa riake rirokigocwo. Rucini rwa umuthi ni ngwenda kuririkania ati nituma na maandiko tuguthomete rucini thiini wa Isaia 37 verse 14 na ni uhoro wigi muthamaki umwe watumirwo marua ma kumukahura na marua macio matumitwo ma kumumenyithia ati ni aroka we kuragwo hamwe na bururi ucio wa Israeli na nyumba ciothe ithario na andu manyitwo matwarwo kombo-ini. Na riria marua macio makinyire na kugwato ni kirumi kana mutino ni mundu uria ugaga akaba akamenyithia kana akahura kana kwamba kuga mbere uria egwika mundu wihokete Ngai tondu rito ndicokaga gukinyanira. Na koguo hindi iyo agigitumirwo marua no uria ekire munabii ucio taro muthamaki ucio oire marua macio atumirwo makumwira ati nimeguka kuragwo athire hekaru-ini agithie akimataburukia ni kumioya agithie akimataburukia uguo mbere ya Ngai. Ngai ucio wakuheire maitho ni ari maitho na ni ari matu oma cia kuheire akira Ngai thoma wone uria nyandikirwo. Rucini rwa umuthi ya gukorwo nitumirwo marua kuma kwi auctioneers, nitumirwo marua kuma kwi bengi, kana nitumirwo marua ma gukuingata haria urutagira wira, kana ringi marua ma gukwira ati riu mume nyumba iria muikaraga tondu ni mwina rent arrears nyingi muno, kana ringi ugatumirwo marua kuma thukuru ukerwo mwana ena arrears nyingi muno na koguo ni ariingatwo kandi agucoka. Marua macio tumirwo either ni SMS kana ni email, ndirenda thaici umahingure uguo wonie Ngai wire Ngai riu ihinda ri niguo ndenda twike uguo ara twambe tuthome kiugo kiu mundu ugwitwo chano orori una thiini wa Isaia 37 verse 14 no yati na Hezekia akinyita marua kuma kuri andu aria mantumitwo na akimathoma agicoka akiambata hekaru-ini ya Jehova. Uyu niguo ndu uria wabatekire akiambata hekaru-ini ya Jehova akimatamburukia mbere ya Jehova na Hezekia akihoya Jehova akimutariria marua macio akimatamburukia. Rucini rwa umuthi ni njui ni uragerera maundu maingi marua winamo matamburukia kana ni SMS tia kumicokia tamburukiria Ngai. Na rucini rwa umuthi ndira tuhoere marua macio thiini wa ritwa ria Jesu tondu aiguitheka thiini wa ngoro yaku Ngai ni agugwikira undu mwega aba thiini wa ritwa ria Jesu. Macio ni marua mandikirwo ciana ciaku mamwe me email kana SMS kana marua physical. Nitwagucokeria ngatho tondu we ni uri maitho na ni urona marua maya. Bingira ciana ciaku kiama aria meritwo ni mekuingatwo nyumba iria maikaraga ni undu wa mbeca maringire kiama, aria meritwo ni megutahwo maringire kiama matigatahwo thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia amen. Gukorwo nginya ni kuri andu matumirwo marua akerwo ni ekuragwo na ni kuri andu masiticaga andu aria angi atianga ni aragira kiongo ni kuri andu ringi marakuma thutha ni twaneana marua macio na ithuĩ tura expect kiama thiini wa ritwa ria Jesu. Twarikia uhoro ucio na ndona mũrwaru ũmwe wa Janjo nake ni aroiga amen. Witagwo ata wi mwega? Simon Iburu. Ndaigua nawe woiga amen. Kai ona hena matoto marua nayo tumeirwo mutumira marua ma kiningi mundu muhinyiririe tondu ninyenda kumenya kuria family ya mami ikoragwo. Alright, hau ni turoka
Riu we ni twahoya na uhoro ucio ni twarikia na maita maria mothe uritumagirwo marua ma muthemba ucio, take it to the Lord in prayer. Bas na ndenda tu ogukuririkania muthenya wa umuthi kambuni ya Farmhold Ventures makire na broti muigana wa 50 by 100 iria cikuria mwena wa Masinga, ireto Masinga Meadows phase 2. Just imagine 50 by 100 ni ciringi igana rimwe uraigirira 50 icio ijukarehaga na mieri 6. Just imagine ukwena mai na kwena thitima rugiri ni rwikire kuona mugunda ni Wednesday na Saturday na mutwara gwo thaigire tananiria na ukwite kwira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 umahurire ro uthimu maundu maku maikare makiri chonjo. Just imagine 50 by 100. All right, ohodera gutuma imwe kwa imwe kuhitukira kuria kwa haulo lejo ni ukoretwo ugifatara pro box ya kuruta wira, ni ukoretwo ugifatara pro box umiendie kana pro box uyekuwage. Riu ni ihinda ria kugia na pro box rucini wa umuthi wa thimu yaku wigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name wabeli na kiugo ka ucoke romanani na bid yaku ni kuga ndiragura pro box ino pesa cigana bas ucoke hari ha amount wikire ciringi 40 maundu maku maikara mechonjo 845 ni hari muro ndirahurira thimu ati arainokia pro box na wayo thiini wa screen ya Kaweme TV bas na uguo niguo gogikaire ni ya 2015 pro box ino ngikimenya na ona ya ciringi 900 kana 800 ukire mbeca iguru. All right, how low can you go? Haya, leo ni mwena uyu ngerera guthio ngicua goro kahora mdogo na twarie na mwanake wi haria ndikimwite mwanake na we urajuria twathoma Isaia 37 verse 14 verse. Haya, mwena uria ungi kwi murata witu witagwo Simon Mburu. Simon Mburu egukugwa kameme kayo ka muingi. Simon Mburu na nĩ mũndũ ukoretwo ena kĩeha kuma oro tene na umuthi aranjĩra na etĩkĩtie nĩguo Ngai egũcemania na kĩrĩro kĩa ngoro yake. Katiguo Mburu? Nĩguo manyarĩ. Mburu we gũciarwo aciarĩirwo kũ? Niĩ kenjuge ndĩkorete ndĩkĩrererwo Mũrang'a. Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kandara Kaguthi. Kwao? Kwa Kamau wa Bethi. Kamau wa Bethi no nĩ guka wanyu kana nĩ baba wanyu? Nĩ baba mũkũrũ. Baba ũyũ akiuga mũnjiari etagwo Josephat Njũgũna. No tiwe nderetwo nĩ Kamau brother yake. Josephat Njũgũna? Nĩwe mũnjiari. Ũkarerwo nĩ brother yake. Kamau wa Bethi? Kamau wa Bethi. Okay. Rĩu rĩ, koguo nĩ kuga Josephat Njũgũna na Kamau wa Bethi nĩ anyina ũyũ? Nĩ anyina ũmwe. Rĩu rĩ, Josephat Njũgũna akoragwo kũ? Akoragwo Dandora phase 4. Koguo arĩ oho? Arĩ oho. Nĩ agĩire family ĩngĩ? Nayo. We nĩ ũthiaga kuona Josephat Njũgũna? Josephat Njũgũna? Kenjuge niĩ tũcemanagio na kũu anjaragĩria ũguo rĩmwe na rĩmwe. No nĩwe baba wanyu? Alright. Rĩu rĩ, mami athire kũ? Mami rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũke gũkũ? Nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ. Tondũ ndamoria matinjĩraga maita manyi ngatira mũciĩ. Mũndũ ta Kamau ndahũrirwo nĩ mwanake wakaikaraga Rongai akĩnjĩra Kamau baba wanjĩra ona ingĩkua tondũ mũndũ ndigathikwo Kandara. Ndũgathikwo Kandara? Na rĩu ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkũmakia tondũ warĩ mũkui rĩ ndarĩ maũndũ maingĩ ndamenyaga kũrĩa aratwara. Koguo hau twambe tũmenye atĩrĩrĩ, twambe tweherie hau hatikambe gũkũmakia. Haya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ makwĩrire? Rĩu na mũtumia onake ũnderete rĩ nake ahũrĩire thimũ akĩnjĩra onake angĩkua ndikanathiĩ mathiko make. Haya, mathiko na thikũ ici rĩu makorwo na marathio nĩ andũ anini rĩu koguo hau ona hatigatũmakie tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ atĩa ũngĩ makwĩrĩte? Mathiko matikoragwo atĩ wĩ ũndũ wa bata nĩ atĩ to ũhiki. Rĩu niĩ ndamoria kũrĩa mamumĩte rĩ
kama wajirie ati ni ndaciarĩtwo nĩ mũtumia wake na anja ati ndaciarĩtwo nĩ mũtumia wake mahĩtanĩtie mũtumia wake akora ati niĩ ngaciarwo nĩ mũthuri ũngĩ na anja. Mwathukania ati waciarĩtwo nũ? Niĩ ndaciarĩtwo nĩ Nancy Nyambura. Nancy ũcio nĩwe mami. Nancy Nyambura na ũngĩ na Josephat Njũgũna. Na rũgano rũrĩa waheo nũ? Ndaheo nĩ Kamau. Kamau akwĩrire atĩa? Kamau anjĩrire ndekire ũguo 2019 mũtumia tukigana na mũtumia ũcio arĩ jirani. Mũtumia wakwa arĩ jirani gĩcagi. No ũcio mũtumia atĩ nĩwe mũbangaga nyarĩ watuĩka atĩ nĩ ũkũhikia. Ũhorera ũguo mũndũ gwĩtwo Charo ndenda kũririkania andũ aya atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mbeca Ing'otore na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo no wĩkũra igũrũ mũthĩ Kajim na mbere ya tũrahũthĩra ya paybill number nĩ 303080 account name Kameme. Ing'otore nĩ gũkorwo cikĩheanwo in the next few minutes. Ũndũ ũrĩa we ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 303080 account name Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe. Twĩ hakuhĩ rĩu mũno kũheana Ing'otore koguo ndenda ũchangamke na ihenya 303080 account name Kameme amount igana rĩmwe. Maũndũ maku maikare me chonjo ndoka gũkũnengera Ing'otore nĩguo tũcoke tũmenye rĩu kanda ĩno rĩu rĩ nũ mĩciarĩte hasa na mamu wao nũ karĩra no nginya twĩmenye kĩhumo kĩao na ndamĩteithie maũndũ maigana ona kabe ũkũmĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ gũthika kwĩra mũndũ ndakanoke mathiko maku gakĩrĩte cio ti ũndũ mũnene ona kĩrĩ wĩra kũhũthĩria kwanja kũbata tigiti kuma gũthiĩ ona rĩu thikũ icio na matirathiĩ nĩ andũ aingĩ mũno tũthiĩ he kanda ĩrĩa kanda ĩgwĩtwo Simon Mburu. Rĩu Mburu rĩ we werirwo atĩ waciarirwo nĩ Nancy Nyambura? Nĩguo njũĩ. Nĩguo njũĩ mami nĩ Nancy. Nĩ ũrĩ wamuona? Wega. Mwatiganire nake wĩna mĩaka igana? Niĩ ndingĩkorwo ndarĩ na mĩaka igana tondũ niĩ ndiũ ndaciarirwo. No koguo warĩ na umri wa kũmenya koguo nĩ kĩndũ mĩaka ĩno ũguo. Aya Kamau nĩo mangĩ tiga na Kamau reke niĩ gĩtwe nawe mwana wa kũmenya nyina ũrĩa ahanaga rĩ nĩ kĩndũ kuma mĩaka 3 4 5 3 ũguo mamu wanyu agĩthiĩ nake Kamau wambĩrĩrie gũcoka kwĩrĩ atĩa? Kamau wambĩrĩrie niĩ ndathiĩ mũtumia akĩũra aranĩte mũbango marĩ naguo agĩthiĩ gĩcagi. Mũtumia waku? Akĩndigĩra kana ka mĩeri 3. Hĩndĩ ĩyo kũ? Ndandora. Andigĩra kana ka mĩeri 3 rĩ ningĩ niĩ ndikũhota tondũ ndikũhota kana kanini ngĩkanyita ngĩgatwarwo gĩcagi. Kwanyu? Kwao. Kwa mũtumia? Tondũ kwao na gwitũ nĩ haha mũrĩmo magĩtũng'ethanĩirie ũguo mangĩta nĩ tũgũtwara. Ndatwara rĩ ningĩ niĩ ndikũhota cira ngĩthiĩ ngĩmũtiga kũu ngĩcoka kĩanda ngĩgeithia aciari ake gĩcoka niĩ ngĩmera nĩmekũngora mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ tondũ ndendaga kũmenya ũrĩa mabangĩtwo rĩ niĩ ngĩcoka Nairo. Thutha wa thikũ cigana ũna rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ headman wa gwitũ Kaguthi akĩnjĩra ndacoria mwana atarĩ na nguo thiĩ gwake wabici na ndikae gũthiĩ Kaguthi nĩ anenehire no atũme borithi ciĩke atĩa. Niĩ ngĩmuonia ndirĩ mwana njumĩte gĩtĩ kĩhoto gĩake no niĩ nditarĩ na kĩhoto gĩakwa ndĩrenda ũkĩhe kĩhoto gĩa akĩnjĩra thiĩ ũke nĩngũkũrũgamĩrĩra. Mwathiĩ gwathire atĩa? Ndathiĩ ndakorire mũtumia na nyina wa mũtumia na baba wao na rĩu na Kamau na Njeri othe me kũrĩa. Ũkĩrwo atĩa? Headman anjĩrire atĩrĩrĩ ũrĩa ũtehete hau rĩ nĩ mũtumia no ndikagerie kũria aciari kĩũria na kĩmwe na niĩ ngĩmũria kana nĩmekũnjũria kĩnjĩra no nginya makwĩtwo nĩ aciari matikĩna rĩrĩa nĩmekũnjũria. Mũtumia oigire atĩrĩrĩ niĩ nyendete indo ciothe mũciĩ ngĩthiĩ gwetha kũrĩa mami. We rĩu? Atĩ nyendete indo ciothe mũciĩ. Ũgĩthiĩ gwetha mamu wanyu? Ngĩthiĩ gwetha kũrĩa mami oimĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩkĩo aya marakarire? Nĩkĩo mũtumia ndakiuga mbere ya ndoiga rĩu nĩkĩo rĩu nake Kamau wa Mbethi na mũtumia wake mekũrakara.
ane mojukite nyari riu tureka atiriri ndienda tutukanie ndeto sawa no horo riu haria riu muno haha ri ni turetha mamu wanyu Nancy Nyambura na andu anyu riu cira uyu mwacirire ri ndikwenda tuingira muno cira-ini uyu onona raini no nene riu ri na njira nguhi ni mwagitanire mirura ni mwagitanirie kuu gwa cibu eka mwizo kama urwajirire atiriri ngoro no wadirikania maundu ma tene muno niriere kumania no muthiri omerere nyokwa athiaga kuonia tho ni kimurania bathiri ni ndinakwira ndirenda baba baba ni ndimuonie ndirenda kumenya mami hedimeni agituigana twina mutumia tukiuma nja twetu tucoke thiini twacemania na Kamau na Njeri magika ati makiuma ndacoka kwa hedimeni akinjira ni ngumwite kuringana na bũrũri ũhana ri ni ngumatigira family na ni ngimwa hedimeni ngigutigira family yakwa to ni ti tuhitanitie wamenya ni no igua thina wakwa ni aciari mena ye alright ndanyita riu koguo thina ri we ni kuria Nancy Nyambura maguciarite mena Josephat Njuguna riu ri Nancy ri uigua kwa imete ni jigo imete Naikuru kundu gwitagwo atia Naikuru Njoro Nancy Nyambura na hikite nawe ni ari na kana kangi ndio ti mwana ukenjwe tugani na hau muranga kwanyu hitagwo atia Kandara Kaguthi maikaraga Nairobi kana maikaraga Kandara Kaguthi maikaraga Nairobi mutheikaraga njigua mutheikaraga Mathare Fonde na te mami ikaraga Huruma riu ngwiciria muonanire mami agithie tauni nake mutheme endagia makara hau Fonde na mai magikionana ukigio mamu wanyu ni maikaririo na hanini na baba ndirarikana mutheni mainukaga weekend na mamu no ndiore hacokire hagithie mainukaga ku Kandara koguo we waikaraga Kandara tuokire ningi tugitwona ciana cia Kamau Kandara riu koguo baba wanyu uyu Njuguna na mamu wanyu mokaga gukuona weekend alright gukuti gwa kameme kayo ka muingi na ndanyita ri uhoro uria ngwendaga kunyita na twina mundu ugwitwo Simon Mburu uria uciaritwo ni Josephat Njuguna na Nancy Nyambura. Nancy Nyambura we niwe turetha na watigire waciara kimwana wegwitwo Simon Mburu na mwaciari na Josephat Njoroge we waikaraga kundu gugwitwo ku Nyambura ikaraga kundu gugwitwo oiga ikaraga Huruma nake uyu Njuguna aikaraga Mathare Fonde we niwe turetha ni njui maundu ni mathia makahingiricana andu magathie makarehana iguru na mwana ni anenehire riu ni mundu mugima ki mwana ki uyu ni mwanake mugima na ni mundu ona urakire no wacokire kuhikania rigi gwathuka na hindi oni ri 2019 na kana winako bani athire na kaigana atia getagwo agetire blessing wa Njiro no ni ndamwetha tuhite ndamuhingise ndamwirite mwana uyu ri etwo Nancy Nyambura gugithuka akinjuria kana ni Nyambura njo iguo riu na ningi kuhikitie ndakwira mwite Nyambura njo ri ningi riu harathie ati niguo macokire gundwara ku ni ndanyita riu ri mundu gwitwo Nancy Nyambura we waguciarwo ri ona ndui we imwana iria mwaceraga nacio ni cia guciarwo ri ire nathari ri njuke hau hari ngiririkana ri nathari ndaikirie na ithinaite na ngiakinyitie miaka toka muigire korwo mukuru wetu wa mami ri endaga ngakinya miaka 3 thie na tha na kodi Nairobi ngire thukuru koguo wari na kindu miaka ta iyo uguo gicirie kaneta twina itatu hau twina itatu kanena kuona 1990 koguo we guciarwo acetukire 1996 uguo 97 ni uguo ukuti gwa kameme kayo ka muingi na twina mundu gwitwo Simon Mburu na Simon Mburu ri aretha mamu wao Nancy Nyambura na gwiciria andu akuria Naikuru Njoro ni Njoro kana Moro Njoro ni muranjigua ni hari muiritu wanyu wetagwo Nancy Nyambura waikaraga kuria Huruma na Huruma ri
magicoka makiona na Josephat Njuguna makigia kana getagwo Simon Mburu. Mburu ni anenehire riu ni muthuri na aretha mamu wao na cucu wao na mama wao a mwena ucio na cousins yake no ritwa riri njitagwo Mburu ri niguo njenjia manjenjirie ni njui mamu ni njui njitaga Johana tondu Kamau no Johana Kamau tondu Kamau igire njenjio ritwa riri tondu jirani ya gwitu gicagi-ri orega Johana Kamau no witagwo Kamau Murang'a tiga riu kandi guka wanyu ni guka baba etagwo Njoroge riko guo ritwa riri Kamau ri yaya gukorwo ringi ni ria kwa mami Njoro weci mwana ucio initially etagwo Johana Kamau mwaciari na Josephat Njuguna no ni agicokire agitwo Simon Mburu riu eguku na nenyu turagiana era urute mai kiria namuyo tagwa one bakoe we Kamau ni mwiri amurugitwo Njuguna ni mwiriga ona tawe na kira ndanajairia mawothe make ni muhanaine nake ni mweru koguo oguo hana oguo ndari no riu we uikaraga guku Nairobi njikaraga Dandora phase 4 all right no kido ugwika no ucio no we baba ndigiriria ya gutane na ithe wa mundu ni urathimaga mu ona wanyita mwakire ukameka gacua mutirora muno na ki ya ngeragia kumwira hari wande morageria wande mohete gitio all right thank you ira urore hare kiria kamera yo urore mundu gwitwo mamu wanyu nginya ya tuona Njoro me thaa ici riu me thiini wa Janja mere riu ene wa mehie na wetagwo Johana Kamau ori guku wagetirwo Mburu gitiguo wite riu mamu wanyu ya Nancy Nyambura uri hari uri ni ndiragwita kuma wandiganie mami hitukire maundu maingi muno nindagire o hitukire maundu maritu mamu ni ndiragwita angiko ni muhitanitie ndia kuhitiirie mamu uri hari uri ndiragwita mamu njokwo ni thayo mami na inyue family ya Nancy Nyambura muri hari muri ndiramwihoya mwiko ni muranywa kana muranjigua uke tu kwa mani nyari nigetha tutuke kuonana na inyue nigetha ngoro yakwe honi ntamuririkania wetagwo Johana Kamau etagwo Johana Kamau no ni magaruria ritwa makijita Simon Mburu na riu Kamau athuraga riu uguo amwethaga wiyumiria all right kuko ni gwa Kameme kayo ka muingi na riu tugwika ri githo tianjiririo horo yoro ha tukaurikiria gwa Kameme kayo ka muingi gwe mundu rakwariria ngando nake apiarie na inyuĩ gitiguo riu wethi wiyumirie riu reciria kai warakira karire muno ni ukugia mundu Kenya benyana na mama mara thimira maisha makwa tondu riri ko makurathimira maisha nyari nimepitia mambo mangumu ndambĩrĩria ng'ombe nyari icio ciara rita rĩmwe ikarwara ngaĩ igathiĩ ndĩrahe na ngũrwe iraciaraga igĩrĩ ngũrwe icio irahunire ciothe ngũrwe irakuĩ yandanya sasa nĩcio nĩ kũnditũ ihega koguo no wende kuonana na mama wanyu ekũnengere gacibũ-inĩ makũrathimĩre mũtũũre acio nĩo mena kĩrathimo gĩa kuona no tia Kamau kana Njuguna one baba nilimuuliza akaniambia yeye ajui hiyo story nani Njuguna story ya nini ya mama itoe mama story inyuĩ andũ a Njoro mũranjĩrorera mwanake ũrĩa one nyina tondu akiuria rerwo ndoĩkaine akiumire igũrũ ta mbura Kamau mũndũ gwĩtwo Josephat Ngai awe gũteithia sorry ndagwĩta Josephat na egwĩte Johana Kamau gũtiguo nĩ kĩbandĩ rĩu andĩkĩtwo njĩrĩte na Kamau na ndendaga kũnengera tiga nĩ cũcũ mamwe waingĩrĩire akĩmwĩrwo ndekuone kĩbandĩ wamĩndipicia mabomo akimwĩrwo ndekuone kĩbandĩ nĩmwena gĩa cũcũ ndio alinipatia mimi nimejenga kama wamenibomorea nyumba kwa yangu
akijira ati kindu ekunda tumwakire kuu no kio nyari Okiona ni thori ya mundu mena thori riumaga ndira rikiambata niyo ni pressure nene muno tondu kwambatia ri thori kuma ndira rigukaria mbatite ti kwega my brother ngai yawe guteithia mwihokete ngai pio tugane ngai ni nyari ndingirea tugane ngai ni nyari ndingirea niyo ni wanyuta kindu ni ani ndinywa ndinywa kindu ndinywa nyari goko gwaku kuore uri kuri no ere ngai ri no andu no magutigari no ngai ndagi gutigani teko guo tondu ni aratuigua kana tumugerie ru thaici umwire ndera umwire we ngai we ni go kihumo giakwa nyonia maitu we ngai we no igwe kihumo giakwa baba we no wanyumbire ngai kihagikanie mbaki ndenda maitu ngai we no ikuria ndaimite baba ndi haha mbere yaku mwathani ngatuika kuona family yakwa mwathani ningakora ni wega ngai cikumoragwo cine ciaku nginya ira ngai thank you ngai no tumona ni gitunguru giki atia mimi nashindangu kama aigire ngeiguaga mimi hata nisomesha nisikuje kufikia historia ya mama ndio athoni niye ndiathomire nyari ugikaga atia niye ndigagia kuona ria kuona ndona ya mcheko ngai ureithagia ngũrũwe phase 4 Baghdad Baghdad ni bũrũri phase 4 gũkũ Kenya gwĩ gwĩtwo Baghdad Kenyago Kenyago na ni ũrĩithagia ngũrũwe gwakwa bro nginya nĩ ũrĩ bro kũgũrĩra ti yao ti kĩndũ kĩa nyitĩrĩra ũrĩ mũndũ ũyũ atakĩrĩ mũndũ wa itherũ ũkegũrĩra broti gũkũ Nairobi rĩu wĩrĩ ngai ndakĩrathime wĩra moko marambe ĩtiga gũcoka kũhuna rĩu abagu mũkumana na mũgai tũgũbangana nĩtiguo na hĩndĩ ĩrĩa rĩu no rĩu rĩrĩa maũndũ marĩa agĩra nĩ ũrĩcokia ũgĩe mũndũ wega ta wega ningĩona mama no ũguo tondũ rĩu gĩtuĩka gĩkorwo nyarĩ mũtumia ũyũ nĩma nĩakĩehereire gwakwa na ta rĩu irio marĩ mathiko gwa sister yake na niĩ ndikuĩrwo no family yothe nĩ ĩrathiĩ we tigana na mathiko rĩrĩa mũndũ kwaga gwĩtĩra mathiko kwaja ũcio nĩ wana akĩrĩ wega no nĩ tigiti kuma gũkũ nginya Mũrang'a no wona nyarĩ ona ingĩra mũtumia ũngĩ nyarĩ marĩ mũcema makamwĩra uma ũyũ ti ũguo atakĩrĩ abotire atĩ moiga atĩ agatĩte moiga atĩ moĩ ũyũ moĩ karĩ o marĩkoragwo nake nĩo kĩathire kwaria wega mũtumia nĩ waku mũndũ ndahikagĩria andũ twĩ hamwe mũndũ ndahikagĩria andũ mũtumia nĩ wa koigo muge atĩ akamoya ngau rĩu ũcio matigĩikare maikare nake wĩna ũgĩ wake wakuoikie nĩtiguo ĩni we kwanja ũkĩrĩ mũndũ kwanja rĩu roho njuu nake agĩe mũthuri nake ũcio akĩgĩe mũthuri nakũu ate ndarĩ nake nyarĩ ona ndaikara akonana na karĩa tikena we na mama wanyu tondũ nĩtũkũrana na mama wanyu na mamu wanyu rĩu makũrathima rĩ oni njio na igua andũ akĩhoerwo kwĩ mama wanyu ndũkuona ndũgĩthikĩrĩrie rĩu maũndũ maku magoka wega biũ no mũndũ ũkagĩa twana rĩu ũkĩ ũtũreketie ũguo ta stairs ũyũ nĩ ũndũ wa kũrika magĩthate githĩkĩguo aya nĩ ũguo wenda woneke tondũ rĩngĩ gwenda aya rĩu marĩ gũthiĩ oe gũkũ nĩguo kameme kamũingĩ na kameme TV ũyũ nĩ mwanake ũgereire maũndũ maingĩ mũno no niĩ kĩndũ kĩangenirie na mwanake ũyũ ndaragũagũa atĩ nginya nĩeyũmĩrĩirie nginya akagũraga buroti gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Baghdad na rĩu kĩrĩa rĩu namba yaku mĩtige nĩ ndĩũka Baghdad twĩna no ngari tũmenye rĩu Baghdad ndamũtigĩra tiguo aba nĩ bothiĩ mũbangane na hau ũguo alright ũcio nĩ mwanake roho njuu nĩ ũkuona atĩ nĩegũrĩire kaburoti gake no ngari na mwanake ũcio akĩingĩra ngũrũwe alright nĩekũgĩa family mũndũ akĩyũmĩrĩria
Nderirwo nĩ cũcũ hĩrĩa ithuĩ rĩu aciari magĩtũtigire magĩkua rĩu othe rĩu cũcũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we wĩ wa Ngai na kĩ na riũa na rĩrĩa ndamenyire ũguo ngĩaria maitho makwa harĩ mũndũ rĩu niĩ ndoraga Ngai na nginya ũmũthĩ ũyũ tamaka nĩ Ngai nginya haha ndĩ nĩ Ngai nĩ ti mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ mũndũ nĩ Ngai. Amen. Yes my brother. Rĩu ndĩra nyambe ndirikanie andũ atĩ Dhahabu Land Limited mena ũrĩa mwena wa Nanyuki kĩrĩa tũnyamũ tũtũ nĩ twega mũno nĩ gwĩtwo ndĩrekĩrĩirwo kĩrĩa kũrĩa Kĩnyũthi 50 by 100 nĩ mbeca nini mũno kũrĩa gwa Dhahabu ĩretwo Feather Beach Nanyuki. Tamaka gũkũ nĩ kũndũ kwega biũ kwĩna maĩ na thitima mũndũ ũngĩaka na barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Endana nĩ ndagĩka 15 peke yake kuma Nanyuki town. Just imagine ciringi 200,000 ũkĩrĩha cash installment 250,000 Kenyan shillings. Igĩrĩra 70 icio ingĩ ũrĩhagia oro kahora. Ũra namba ĩno ya Dhahabu 0711082110. Warĩrie nao ũmere broti nĩ ũrenda kũgĩa broti kũrĩa mwena wa Nanyuki Dhahabu Feather Beach na rĩu information yothe nĩ weyo. Rĩu nĩ ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ rĩu ndĩroka kũneana ing'oto rĩa tũkĩrĩkia na mwanake ũyũ tũgĩthiĩ kũheana probox twathi kũheana probox tiguo mũndũ gwĩtwo Njenga kumanagia haha twarĩkia na mwanake ũyũ ithuĩ rĩu nĩ gũthiĩ rĩu na ngũririkanie atĩ mbeca tũroka gũkũnengera ciringi 300,000. Just imagine ciringi 300,000 ti mbeca kĩhĩ nĩ mbeca mũthuri nĩ mbeca nditũ tarĩu kairĩ tukage gwĩtwo Mũthoni kangenegerwo ciringi 300,000 nĩguo ũngĩtĩkia agĩcenjia oro rĩmwe Mũthoni ũngĩnegerwo 300,000 ũngĩka atĩa nacio kĩndũ kĩa mbere ingĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩguo cokeria Ngai ngatho hau hangĩ ngũre kĩea ũgũre kĩea basi ũcio nĩ mũirĩtu ĩno nĩ material ĩrengetwo wega na nĩ wife material na Njenga gũkũ tũragwo tũthumbũraga ĩno nĩ wife material rĩu mũndũ ũcio rĩu ekwamba gwĩcirĩtie atĩ ekwamba kuga atĩ kwamba gũthiĩ ambe agũre nguo cia 200,000 amba kuga ekwenda kũgũra broti ciringi 300,000. It's not a joke. Igĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name atĩkarĩtwo kameme harĩa ha amount wĩkĩra igana rĩmwe orathi na mbere na gwĩkĩra noguo chance ciaku irambatĩra cia kũgĩa ciringi ici 300,000. Just imagine wĩna 300,000 maũndũ mangĩũka atĩa mangĩũka me mega biũ. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ he mũgeni waingĩra wĩ mwega mũgeni witũ ũhoro waku yes rĩu rĩ ha marĩtwa wĩtagwo Charles Mwangi Warwino no nĩ mamu wanyu mamu wanyu Warwino ikaraga Sema watumĩte njuke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndikoretwo ngĩmenya kũrĩa thire kuma mwaka wa 2000. Okay nĩkĩ gwathire ndarĩ mwana mũnini by then tũgĩthiĩ nake twaikaraga Gĩthũrai kiuma Gĩthũrai tũgĩthiĩ Mũrang'a twathiĩ Mũrang'a rĩu nĩguo reke njuge maica ma Mũrang'a makĩngenia ma gĩcagi ngiuma no nyende gũthomera wa gĩcagi kwao rĩu kũu twarĩ na mami mũkũrũ kũu nĩkuo twaikaraga nake rĩu kwa mami mũkũrũ rĩu ngĩona akĩnjĩra nĩ agũka Nairobi anjoe transfer nĩgetha thomagĩre gũkũ thomagĩre gĩcagi kumania na hau ndarĩ acoka ngĩthoma kwao nĩkũ kwao nĩ itũũra rĩtagwo Mũkango Mũrang'a na nĩ ũĩ nĩkũ kũndũ kĩharo thĩinĩ wa Kĩharo constituency na nĩ ũthiaga kuo gwa cũcũ wanyu kũu thiaga gũcerera mama nĩguo nĩ ũthiaga ũkamona mamu wanyu athire he mwana atigire tũtiarĩ na ũngĩ no nĩ ndĩ nyika kuma hĩndĩ ĩyo Warwino ndũrĩ wamuona ũiguaga mama wanyu magĩkwĩra atĩa reke njuge nĩ njiguaga fununu ũkaigua mũndũ arakwĩra ũkahakwĩra mwambie nyonaga mamu wanyu kũ wamwĩra ũtarĩ nĩtwarakwĩra amwona Nairobi ũkarigwo Nairobi na nĩ ũndũ ũdakorwo specific twĩna mũndũ gwĩtwo Charles Mwangi aretha mamu wao Warwino na akĩmũtigire na ndaigana gũgĩcoka na no mĩaka mĩingĩ we wacerĩtwo rĩ 93 na hĩndĩ ĩyo mũgĩtigana mamu wanyu kwarĩ 2000 rĩu ũkũnengera kanya ũrore kamera ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩ tuma na kandai haha ĩtagwo Simon Ibro
nayo iretha o mami wao no riu we wi mwegega tondu ni kwa mama wanyu wangĩenda gũthiĩ kwaria nao we wi sawa ucio riu ndoĩ nĩku ndĩra warĩrie mamu wanyu kamera-inĩ ũmwĩre wĩ gũkũ gwa kana nĩ kayũ ka mũingĩ introduce yourself ũmwĩre niĩ ũguo iki Mwangi ũguo Kwa kaya mwete waka mwite we mami witũ Gidi wa rwĩno wa Mwangi warathi wa itũra rĩa Mũkangu Mũrang'a harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩndagwĩta ndĩnyihĩtie mũno ndĩ ta mwana waku ndaiga mami nĩngwendete mũno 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 tondũ ona ndĩ mũnini wanyonagia wega na ndakũhoya mũno ndĩnyihĩtie harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũka ĩtĩkĩra tu gũka mami ĩtĩkĩra tu gũka ĩtĩkĩra tu ngoro yakwa nĩ gũkena na nĩngũcokia ngatho nĩngwĩra Ngai nĩ wega ndĩmwendete mũno mami ĩtĩkĩra tu gũka mami ngakũhe gacibi no mwarĩri mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ na ndakwĩhoya biũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ona ũkorwo ũka tu ndũkamake o ũrĩa wothe ũgũkorwo hana niĩ nĩngũkwamũkĩra ndĩ ta mwana wakwa nĩngũkwamũkĩra mami harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩngũkwamũkĩra ũka ndikũmaka ũrĩa ũgũkorwo hana na niĩ ũke tũteithanie nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ngĩkaga mũno na ngathĩnĩka na nĩkĩo njoete ikinya ngoka nginya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndaiga nĩ wega mũno manyarĩ nĩ ũndũ wa nginya kũnyita wega mũndũ wothe ũngĩmuona ndĩna mbica yake manyarĩ nehe mbica ĩyo na mbica ciake haha atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njenga mbica ici ndũgũgĩcitũma kũrĩa rũgongo nĩguo tũciharũkie ndacoka ĩtiguo alright na ũkĩrĩ moko-inĩ mega nĩ ũkũheo mbica icio nĩ Njenga na Ngai nĩ agũgũteithia githĩ waru ĩno na nĩ harĩ mũirĩtu ũinaga wĩtagwo waru ĩno kana hihi no ndigwĩciria nĩwe alright chalo na mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩ tũgũbangana maũndũ macio nĩ megũka wega na ndũkagĩe na wasiwasi ũratwĩrorera harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũmenya nĩ tũkwendete na njĩra nene mũno na rĩrĩa ũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Probox ya 2015 tũramĩheana gũkũ wa How Low tondũ njũĩ we nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa auction ĩrĩa nene mũno ũingĩre na M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku bid nĩ kuuga atĩrĩrĩ ngari ĩno ũkũmĩgũra mbeca cigana ũna ũcoke kumanagia na hau ũguo rĩ wĩkĩre kĩ thogora rĩu bid wĩkĩra thogora rĩu nĩyo bid ucoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 oro rĩu because in the next few minutes nĩ gũkorwo ngĩneana Probox ya 2015 How Low can you go all right oho